Maria tukuhareirie Inoro hwaine. Wananiambia ati wanafikiria kuna habari niko naye naweza kusaidia hao na investigation. Kwa hivyo sijui nashikiwa nini na sijui ni information gani wanasema. Mubuke wa Naivasha Jane Kihara wikiogono ni maafitha a borithi. Eto nuga no hoyaga Ngai ire. Niki utangithie thi. Uthie thi tafadhali. Wewe andu aya uri emergency imwana ici ni guthira ndaguthaitha. Ciana ici na future. No ciana ici gatitwo short ni rithathire. Ucio tio solution ndaguthaitha. Edwin Dabiri uria wakwire thutha wa kurathwo hindi ya mirurungano guthikwo Kiandegwa Kirinyaga. Mubuge Gitonga Mukunji ukinya ofisini cia DCI akigwetanio na ihitia ria gucogera mirurungano. Tondu niguo wira wake wa kurumirira wira uria erire a Kenya kana wira uria erire andu agitaria gatagati ukinyita. Huyu Rigathi ametuzoea. Manake yeye sio mwanaume kuliko wanaume wengine. Na President Ruto kuvanga guthii na mbere na kuha gicigo kia Mount Kenya riri githurano gikuhireirie. Mwihoko wito kuma metha ya mohoro ya Inoro TV ni ati muthenya waku ni utamburukite na njira iria ugutanyite riri na ithu twithathagite o wega riri cirekeire wega kwihanda thaimo cia hoine tukumenyithie maria mothe mahanikite kuma riria guthererukire ithaa ria rucine nginya thaa ici cihandite thaimo cia hwaine ni njitagwo Muriuki wa Mucoki umuthi turi hamwe na Stanley Kinyanjui aria mumemerekia witu na ruthiomi rwa tauri na njira ya cioko tukwanjiriria mohoro maitu kuma kuria kaunti-ini ya Naikuru. Mubuke wa Naivasha Jane Kihara neikitio ngono ari mucii gwake mwena wa Maraigushu Naivasha na gutwarwo ceceni-ini ya borithi ya Naivasha kuria andikithitie ndumiriri mbere yake gutwarwo ofisini nene cia DCI guku kaunti-ini ya Nairobi. Kihara uria waritie thutha wa kwandikithia ndumiriri yake na maafitha a borithi mwena ucio wa Naivasha augite gukinya riu ndari araheo gitumi giake gukorwo ageikio ngono akiuga no mahitia maramwethera makumwagagia. Seneta wa kaunti ya Nyandarua John Methu uria wikinyite thiini wa ceceni ya borithi ya Naivasha augite matikugwoyohio ona aruna ao maikio ngono. Kihara ikitio ngono muthenya umwe tu thutha wa gwathwo ekinyie ruhonge-ini rwa DCI. Arumiriri yake ni meyumiritie na njira nene ceceni ya borithi ya Naivasha. Wananiambia ati wanafikiria kuna habari niko naye naweza kusaidia hao na investigation. Kwa hivyo sijui nashikiwa nini na sijui ni information gani wanasema naweza kuwasaidia. Nasemekana Samo nilitoka Nairobi, director ananigoja Nairobi. So hapa ni kuripoti, tumeripoti. Wacha tuendelee. It was fish finding. Anatafuta ni gani inanifaa. They are not sure what I did. Do you think wananipeleka na hii alafu wanasema sio hii, sasa ni hii. Mimi sijaingia police station maisha yangu yote. Sijaandikwa kwa hiyo kitabu. Na mimi si pastor. Vile nasafanyanga ni siasa. So wacheni twende tukasikie mbele. Tutware kuria kaunti-ini ya Kirinyaga kuria nakuo uthuthuria wa mwiri wa Peter Macharia wa ukuru wa miaka 21 uria woragirwo hindi ya mirurungano wonanitie ati akuire kumana na nguraro cia rithathi. Ohoro cio githii na mbere nake Edwin Dabiri wa ukuru wa miaka 25 nake ni athikitwo kuria mwena wa Kiandegwa thiini wa kaunti ya Kirinyaga uria onake wakuire hindi ya mirurungano ya Sabasaba. Boni Thuku ena ripoti ino na njira ndikiru. Nikigiriko na maithori ma family ya Edwin Dabiri ya kugira mwana wa uhoro na uria kuhithukite ati uragirwo na njira ya kuhurwo rithathi mothe-ini wa Sabasaba. Arata na andu a family makiuga ati mwana wao arakuire tuhu na maafitha a borithi marenda kuhithania na uthuthuria ukuona ati hau kabere marutite riboti mugaru na uria kuri. Nginya ni harakinyite handu thirikari igatuma nginya pathology uria atagiriire na ni twatuika wa gutumiro pathology wa thirikari ni turabatara tuheo kihoto kiria kiagiriire tondu undu ucio nginya ona DCI mari oho undu ucio ugikika na wari irigari utiari wa kihoto
umuthi ni ryo gwekika uhoro wa postmortem wa kihoto. Maugite ati no maguthie na mbere na guthingata kihoto kia mwana wao na kuria moritie thirikari kunina njuragano ya ciana kuona ati ni ratiga maithori ma ngororo hamwe na mameciria. Tondu nuga no hoyaga Ngai ri niki utangithie thi uthie thi tafadhali we andu aya uri emergency imwanda ici ni guthira ndaguthaitha ciana ici na future utoro we ho no agereire no ciana ici gatitwo short ni rithathi ri ucio tio solution ndaguthaitha ona wenyenyekia president ona wenyenyekia ndaguthaitha Ngai emwe ni arona no undu uria thirikari ireka ma itireka uria kwagiriire ona ni kaba kuthikaniriria na mathikiririe ciana ici citu uri iruga tondu ma ni tutete ciana nyingi muno na anake ni ituge cia gutirira bururi. Nakuo nyumba-ini ya kuiga meri ya thibitari wa Kiruguya nikuo family ya Peter Macharia igeire na ihomoka thutha wa mwiri wake gukorwo gikwo thuthuria thutha wao gukorwo magirikite kwa ihinda ni kwaga muthuthuria wa meri. Family kuhetũkĩra wakiri wao maugĩte atĩ mũriũ ũragirwo nĩ maabitha a borithi makiuga atĩ nĩ magũtacukia makinya ma gũthitanga rũhonge rwa borithi oro hamwe na thirikari. Kuringana na ũtarĩria wa ndagĩtarĩ arauga yarĩ excessive bleeding nĩ ũndũ wa rithathi ĩyo ũrĩa yaingĩrĩire mũgongo na ĩkiumĩra na mbere, koguo nĩ ũndũ wa force ĩyo mwana ũcio nĩ ableedire thĩinĩ na nja. Wamenya na ukweli nĩ atĩ Macharia oragirwo nĩ rithathi na rithathi yaikirio nĩ mũborithi na thutha ũcio Macharia akiura makiria na nĩ unekangire mbaru ciake na nĩkĩo Macharia tutigire tuge kiu nĩ kĩndũ kĩrĩa nĩ ikinya rĩmwe. Next tugukinyithania na IPOA na other investigative authority to make sure atĩ kiboto kia Macharia nĩ kĩoneka. Macharia atanyĩte ũgathikwo mũthĩ-inĩ wa Jumatatũ kwao Kagumo. Na rĩu magĩtwĩra batina kĩgirio na kĩrĩkũ gĩa gũthika mwĩrĩ ingawanje ministry ya IPOA nĩ atu promise nĩ megũkinyana na ũndũ ũcio nginya kĩhoto kĩa mwana witũ Macharia kĩoneke. Nĩ twarĩkia gũconfirm maũndũ arĩa mothe matũmire Macharia akue na twabota kuorayas na the church, that is the father in charge wa Kagumo parish, atwakonfirm atĩ mathiko magakorwo ma Monday. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kiruguya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Thegio Boni nĩ riboti. Nacio family cia arĩa marathirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba na magĩkua kaunti-inĩ ya Meru nĩ monotete rũhonge rwa gũthũrima mĩrutĩre ya wĩra ya maabitha a borithi IPOA makiuga rũhonge rũu nĩ rũrathoga na gũcerithĩria maumĩrĩra ma ndagĩtarĩ ma kuonania kĩrĩa kĩarĩire andũ a family ciao. Family ya Gregory Mũrĩithi mũhoranĩri wa ihoto ciao mũndũ kuma kaunti ĩyo ya Meru na family cia andũ angĩ erĩ nĩ macakaĩte kuona riboti cia maumĩrĩra ma mĩĩrĩ ya endwa ao gũkinya rĩu itirĩ irarekererio. Maugĩte mageria mao ma gũkorwo magĩethana na mũtaramu wa mĩĩrĩ wa thirikari ĩkoretwo ĩkĩringa ihiga ona thengia gũkorwo makĩrĩrwo atĩ riboti ĩyo nĩ gũkorwo ĩkĩrekererio nĩguo mamenye kĩhumo gĩa gĩkuũ kĩa mwana wao. Maugĩte nĩ ũndũ ũmahinyĩrĩirie kĩmũhuko na nginya meciria na rĩu ihoya rĩao nĩ kũrĩ thirikari ĩkorwo ĩgĩtabania ũthuthuria wa naihenya nĩguo ngoro ciao ikorwo ikĩhorera. Mahinyĩrĩirie atĩ makoretwo makĩũrio macenjie mũthĩ wa mathiko o hĩndĩ ĩyo kana rĩrĩ metereire riboti ikorwo ikirekererio. Tumeshinda hapa kutoka asubuhi, tulikuwa tumekuja ndio tupate daktari wa serikali wa kufanyia mwili upasuaji, na kutoka asubuhi tumeshinda na maofisasi wa IPOA. Hawa wametufeli sana vile tunaona. Kutoka asubuhi wametusungusha, wanatuambia daktari hapatikani, tunashindwa ni aje daktari hapatikani, na haya ni mambo ambayo walikuwa wamejua kutoka jana. Juzi tulikuwa tumewasiliana na wao. Kwa tuna expect hii story itakuwa imeisha mpaka saa hii. Sasa kwa IPOA, what we want, sisi tuko patient, hata kama ni usiku watutafutie pathologist, tukue tumesaindika na tumalize postmortem. And to the government, we want justice to our family. Hapa asubuhi hakuna pathologist wa serikali, tuko hivyo tu, yani hatujui cha kufanya, tumechanganyikiwa na kila kitu. Kesho tumepanga mashishi. Sasa I don't know what to do next because ni jukumu la IPOA kutafutia pathologist wa serikali, lakini saa hii wanashirikiana na serikali kuficha ukweli. So PI officers are patrolling in those communities, in those families, to try to intimidate them, kujaribu kuwatishia
ati kwa sababu vijana wao wameuliwa kwa maandamano. We want to say this very openly that protest is a right, a constitutional right, na hatufai kutishiwa pale tunapotaka haki kwa wale ambao wameuawa katika maandamano. Kogana kushie ugumania guku bururi-ini ni ithiete na mbere na kuongerereka kuringana na riboti ya ica ikuhi ya rũhonge rwa Transparency International iria o yugite ati Akenya aingi matikoretwo makihura riboti ciĩgiĩ ungumania kumana na ukwaga mwihoko na honge cia kuhitana na ungumania guku bururi-ini. Riboti ino no yonanĩtie ati rũhonge rwa borithi ni rumwe rwa honge iria ciĩhĩrĩirie harĩ ungumania wa kuoya na gwĩtia mahaki o ũndũ ũmwe na wobici ingĩ cia gũtungatĩra mũingĩ, kwa mũhiano magoti na nginya ofisi ya uheani wa marũa ma ngari. Wangari Maria wa Mũigana nĩaratarĩria. Ungumania bũrũri-inĩ nĩ wambatĩrĩte kuma gĩcunjĩ-inĩ gĩa 6% mwaka-inĩ wa 2017 nginya gĩcunjĩ-inĩ gĩa 17 mwaka-inĩ ũyũ, kũringana na ũthuthuria wa kambuni ya Transparency International. Honge iria citororoketie na ungumania nĩ rũhonge rwa borithi, rwa mĩgũnda, magoti na wabici cia wandĩkithia. We see that there's really a growing concern that we really need to fix the police service. And then looking also at the concerns currently around police brutality. And I find it difficult to separate these two issues, police brutality and then the police corruption. Because for me, what connects these two challenges at the top is impunity. There's a high level of impunity. Kũringana na ũthuthuria wa mwaka wa 2019, ungumania rũhonge-inĩ rwa borithi warĩ gĩcunjĩ-inĩ kĩa 60% no mwaka ũyũ wambatĩrĩte nginya gĩcunjĩ kĩa 80%. Rũhonge rwa magoti nĩkuo mũigana ũrĩa mũnene wa mbeca cia ihaki ũroneka, nĩguo mũndũ atungatwo arabatara nginyagia 18,000. O naruo rũhonge rwa mĩgũnda no gũtororoketie na mũigana wa ihaki ũrĩa ũretio nĩguo mũndũ atungatwo, gũkũ rũkĩrũmĩrĩrwo nĩ rũhonge rwa kũheana motungata ma ũheani wa license cia ngari. Business licensing, and also just note the services that these agencies give, critical services, particularly in regard to socio-economic development. Wa kũmakania nĩ atĩ andũ aingĩ arĩa marahiũka kũruta ihaki matungatwo nĩ ayuthi, andũ arĩa matarĩ mawĩra na arĩa marĩ mawĩra-inĩ ma kwĩyandĩka. Between the people between 18 to 44 have actually reported paying bribes or being asked for bribes more than the older population of 45. So these are people who are seeking services in health, in education, in terms of basic service delivery, but also seeking critical services which are supposed to push them forward in terms of economic development. O ũthuthuria ũyũ ũkĩonania atĩ mũingĩ nĩ ũramaĩrĩria kũhũra riboti ciĩgiĩ ungumania, hihi nĩ kwaga mwĩhoko na honge iria ciĩtanaga na ngukumio bũrũri-inĩ kũrĩa kwendekithĩtio kũhĩmbĩrio kwa njĩra cia kĩrĩu cia kũmũrĩka ciĩko cia ungumania. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana. Egiwangari ni riboti yo. Nake President William Ruto aya gukorwo ni arabanga thabarĩ ĩngĩ ya kuha mũingĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ mweri-inĩ twerekeire wa kanana. Itemi nĩ rĩa kũgeria gũcokia gĩtarũ gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩ ũtonga mũnene wa kura rungu rwa mathagu make. Arĩa mamũnyitaga mbaru makiuga thabarĩ ĩno nĩ ya bata harĩ gũthimida uge wake ngoro-inĩ cia andũ arĩa mamũthurire na njĩra nene. Athiriti a ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nao makĩhinyĩrĩria atĩ gũtirĩ kĩndũ gĩa kĩene President ekũgetha kuma gĩtarũ gĩkĩ tondũ nĩ kĩumũkanirwo nake na thĩ kĩhora. Waĩra wa Nyambura nĩ aratarĩria. Rita rĩa kerĩ ihinda-inĩ rĩa mĩeri 5, President William Ruto erĩgĩrĩirwo kuoha thabarĩ ndikĩru gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ĩrĩa ĩbatithĩtio tarĩ ya kĩwĩra na gũthũrima tabarĩra cia ũthii wa na mbere, ĩndĩ na njĩra nene nĩ igeria rĩngĩ rĩa gũcokia gĩtarũ gĩa gatagatĩ kĩrĩa kĩrĩ ũtonga mũnene mũno wa kura bũrũri-inĩ mathagu-inĩ make moteti. President nĩ atanyĩtwo gũcoka rĩngĩ gĩtarũ gĩa gatagatĩ tondũ ũcio nĩguo wĩra wake wa kũrũmĩrĩra wĩra ũrĩa erĩire Akenya kana wĩra ũrĩa erĩire andũ a gĩtarũ gĩa gatagatĩ ũkinyĩta. Mũthũngũ oga the back stop with him. Sisi Mount Kenya region mnaweza fikiria tumesukumwa sana pale kando, tulikuwa tunamenyamaza, huyu Rigathi ametuzoea na saa hii tumeanza kutokea. Kutoka mwezi wa 8 tutasukumana na yeye.
atongoria a mĩahũ yothe ũteti maiguithanĩirie atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩgirĩtie president gũcera gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ, no meciria maratigithũkana gwakinya nĩ kĩũria kĩa umithio wa thabarĩ ĩno, arĩa maramũnyita mbaru makiuga nĩ ikinya rĩa bata harĩ kwĩiguithania na andũ arĩa mamũthurire na njĩra nene, no ang'ethanĩri ake maranyitĩrĩra atĩ ekũhũthĩra mbeca nyingĩ, hinya wake na ainuke moko matheri. Ni project ile kusho marauga guka ku launch angikorwo barabara ile ciambiririe kuria Kieni, ile ciambiririe kuria Laikipia, ile ciambiririe kuria Mathira, ile ciambiririe kuria Nyeri, ile ciambiririe kuria Othaya, ona ile ciguku Mukurwe-ini, angikorwo barabara icio president ndari araruta mbeca cia guka gucithondeka ri nducioka tutigwe cokio ni cioke na andu makameria ni riao riu ni riria kamite na mutikatikire mundu witagwo William Gacoke Sigoi na indo ni atutigire tondu ithu arathukumire. Athiriti a mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua manyitĩrĩire atĩ president agĩrĩire gũka gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ na kĩondo gĩtitikĩte ihoya rĩa ũrekeri nĩ ũrĩa etĩkĩrĩtie bũrũri wa ngema ũnyararithio nĩ athiriti ake hakuhĩ, makĩhĩtagĩrwo njama-inĩ cia kwamũkanio na ndũrĩrĩ iria ingĩ cia bũrũri, ũndũ ũmwe na gũbatithio ta gĩtarũ kĩa ngũĩ na ũregani kĩgĩkuruhanagio na ũthũkangia wa biacara cia mũingĩ. President no akuithĩte mũrigo wa ikuũ, nguraro na ũthũkangia ũrĩa ũtabanĩtio gĩtarũ-inĩ gĩkĩ mĩrũrũngano-inĩ ya Sabasaba. Kandi ĩrĩa president agethaka nĩ ambe athane wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ goons iria tũreta state militia iria iratũmwo gũka gũthũkangia indo cia andũ thĩinĩ wa matũra. Ambe athane ũhoro ũcio wa goonism wehere, arekererie atongoria makorwo makiruta wira wao mategũtũmĩrwo goons. Rigathi wa Gachagua kũragwo othe arathiĩ ategũtũmĩrwo goons. Mũndũ ũgwĩtwo youth rĩrĩa mekũbatara kwĩ express makaga gũtũmĩrwo state militia, na acoke ningĩ athane andũ arĩa othe moragĩtwo nĩ thirikari either mariũkio kana thirikari ĩtĩkĩre na ĩmarĩhe na ĩrĩhe family ciao. Na andũ nĩ magarũrũkire hĩndĩ marĩ na matukoya maingĩ, no rĩu andũ nĩ magarũrũkire tondu marorania uyu uratwira uyu no uyu uraturutira wira ri no uratuteithia ni uri uraturutira wira tondu eko uyu ni arakabara, uyu ni aratwakira thoko, uyu ni aratwikirira mai, ni aratwikirira thitima, uyu ungi nake no guthiururuka one time uti undu ungi arauga. Koguo kandi iria tuhithite ni andu riu ni manjitie kuga mekwenda wira. Athathauria maũndũ moteti no mekĩrĩire nganja ũhoti wa icera ta rĩrĩ gũcokia ngumo ya Ruto kĩrĩma-inĩ, makĩnyitĩrĩra atĩ he maũndũ maingĩ mũno mageretio kuma icera rĩake rĩa mbere mweri-inĩ wa gatatũ, mĩcemanio ya kũhũra njeki ikundi itiganĩte ĩrĩa ĩhũthĩrĩte mabirioni ma mbeca gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ, ĩndĩ gũtirĩ umithio wĩkĩene wandĩkithĩtio. Even if we go to a contest of contesting for a girlfriend with the government, it cannot win against us. So we are very certain anything in Mount Kenya, government cannot win anything, even if Ruto makes how many trips to the mountain. Andu a Mount Kenya angiona we ora matwara mutaro atigikurumĩrĩra ya andu oge na nĩ njũĩ gĩcigo gĩkĩ gĩa gatagatĩ gigakorwo thirikari-inĩ ya William Ruto 2027 and beyond. Ni tando no president yuro wikarire gĩtĩ ũmũthĩ tũtikũmũtengũra tũrĩ mwĩtagwo president tondu akĩrĩ president wa Kenya, no ni president wikarĩirie nigetha andu mamũtengũre mamũtware harĩa agĩrĩire. Angĩkorwo nĩ rĩgũkinyanĩra ikereka rĩa kerĩ rĩa icera rĩa president William Ruto kĩrĩma-inĩ rĩroretwo igũrũ rĩonekane kana nĩ rĩgũkorwo na umithio ona makĩria ũkĩringithania na ikereka rĩa mbere gwakinya nĩ gũcokia gĩtarũ gĩa gatagatĩ mathagu-inĩ moteti ma president William Ruto. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Nĩngĩ Wawerũ na riboti ĩyo tũkorwo tũgĩkũmenyithia ũrĩa icera rĩu rĩgũtambarũka. Kũngĩ nakuo riboti ya ica ikuhĩ ĩgiĩ ikĩro cia gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ yumburĩte mathĩna kĩhĩri marĩa magũmĩire rũhonge rũrũ kuma natharĩ nginya rũgongo kwambata kũrĩ thukuru cia moko. Mamwe ma moritũ macio nĩ ũnyihu wa arutani ũkĩringithania na mũigana wa arutwo na nginya wagi wa mĩako ya bata ta cioro na nginya rabu. Mathĩna maya nĩmo matarĩirio ta mũhĩnga mũnene rĩrĩ gĩkundi
kia mbere kia arutwo a mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBC merekeire gũthiĩ thukuru cia senior, ona gũtuĩka thirikari yugĩte mũigana wa arutani ndũrĩ haraihu mũno gũkinyanĩra na ikĩro iria ciagĩrĩire. Ngũi wa Mwangi ena riboti ĩno na njĩra ndikĩru igũrũ rĩgiĩ gĩkĩro gĩa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ. Riboti ĩno ya ikundi cia Zizi Africa na Usawa Agenda ĩrĩa ĩmũrĩkĩte gĩthomo bũrũri-inĩ kuma ona thari nginyagia thukuru cia TVET yugĩte na gũtuĩka thirikari nĩ ĩkĩrĩire kũheana gĩthomo kĩa mũthingi kũrĩa na ũtingiaru gĩthomo-inĩ gĩkĩ amu arutwo 4 harĩ 10 a grade ya 4 matingĩthoma rũgano rwa gĩthũngũ rwa grade ya 3. It is scary when you look at grade 6 because we still have 3 out of 10 grade 6 learners not being able to read and comprehend a grade 3 story, meaning they are leaving primary without acquiring foundational literacy skills. Thukuru-inĩ cia JSS, riboti ĩno yugĩte kũrĩ na ũnyihu mũnene wa arutani na arutani aya marĩ na mũrigo mũnene wa gũthomithagia nginyagia mathomo matathomeire, thĩna ũrĩa wĩhĩrĩirie mathomo-inĩ ma STEM kũrĩa thukuru gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ 100 itarĩ na mũrutani ona ũmwe, ona gũtuĩka thirikari ĩrauga ũnyihu wa arutani ndũrĩ igũrũ ũguo. I know that this picture must have changed now because there was recruitment of teachers in January, and that recruitment emphasized recruitment of STEM teachers, but I'm very sure that the picture is not entirely corrected to the level that we have the national ambition of transitioning 60% of the learners to STEM pathways. 12.6 million divided by 434,000 teachers employed by the government of Kenya. So you get 1 to 29. The global UNESCO recommended student-teacher ratio is for every 1 teacher for senior school, or rather secondary school, is 1 to 35. For primary school, or what we are calling now comprehensive school, it is 1 to 25. Rĩrĩ arutwo a mbere rungu rwa mũtaratara wa CBE merekeire gũthiĩ thukuru cia senior, riboti ĩno ĩrauga arutwo gĩcunjĩ kĩa 65 harĩ 100 marĩ na ũmenyo wa mwerekera wa gĩthomo ũrĩa marenda, aingĩ magĩthura mathomo ma STEM, arutwo a imwana marĩ gĩcunjĩ kĩa 68 nao airĩtu gĩcunjĩ kĩa 59. Wagi wa indo tarabu na mĩako ĩngĩ ya gũkinyanĩria mathomo ta ma kambiuta nĩ mũhĩngo ũngĩ mũnene, riboti ĩno ĩkiuga arutwo gĩcunjĩ kĩa 48 tu a JSS no marĩ na rabu. Mwandĩki mũkaru wa gĩthomo Julius Bitoku arauga thutha wa gũkinyanĩra kwa mĩhang'o ya arutwo gũthura thukuru cia senior iria marenda gũgathiĩ mwaka ũroka, makĩria ma nuthu ya thukuru cia secondary itirĩ na arutwo morĩtie gũthiĩ kuo. More than 5,000 schools out of this 9,700 did not get any learners selected. Reason is because some of these schools, maybe the learners do not prefer them, and other reasons. Kũringana na ataramu, mathenya marĩa monekete rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kĩa mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ ũrabatara ũnyitanĩri wa andũ othe handũ ha gũtigĩrwo thirikari tu. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Thengiũ mũno Wangũi nĩ riboti ũguo nĩguo gĩthomo gĩikaire gũkũ bũrũri-inĩ. Tũkoba tũikire ũkinya hau tũkinyĩte, ndũgathenge mĩtambo-inĩ, wana tũracokereria na riboti makĩria. Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Murega. Jitagwo Peter Gichuki, Chairman Top Killers Kenya. We na matanya ma kũgũra buroti. Ririkana mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ, na nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno wa harĩa ũraigithia. Na nĩkĩo woka gũkũ Top Care, tũkũnyitaga ũgeni wega, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũhũthĩra ũkĩgũra mũgũnda. Wacagũra mũgũnda gũkũ gwa Top Care na ũrute deposit, nĩ tũgwĩtĩkagĩria gwaka, icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku taya makete gũkũ gwitũ. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000.
tucerera Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai kana utuhurire thimu namba 0708 000 999. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Coop Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Coop Bank Assurance Intermediary. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Iyo ni ngondoro igukinywo ni ndai na mwithiinie negatigwe rugamite ngai ndiri ndeka onegeretwo iguru ni kagogo na nä kagogo karetwo nä generation ithatu gikondoro giki ni kiriku giki kiretwo Pacific Mattress kuma Modern Furniture Pacific oya maturaga ite kai kuri angi na kiraturwo goko na pocket springs ni ire kona cio ndigo gikuonia ni ukoigwa pocket spring iti well ovakova na miaka waigana igana mugwanja thimå nene 0716 335555 kana 0748 48 68 29. Mukame umenye nä thä tumagaririe lea nginya airport koguo ethene nä wothe nä å ndå witå å ndå å yå warä a nä å rahe pressure må no ona korwo no å njä tä kä rie å ngä herwo nyambe ngahå rå ke atä rä rä ngå rie kaä å koragwo na arå mä igana gä cagi kaä å koragwo na arå mä igana gä cagi Twacokereria tukumanyithie maria mangĩ tukuharĩirie. President William Ruto auma na icera gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi kũrĩa athiũrũrũkĩte akĩteng'erania na mĩhang'o ya gũtheria rũĩ rwa Nairobi, na arĩ icera-inĩ rĩu nĩ athiĩte na mbere na gũkorwo agĩkũmithia mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ, akĩũria imwana itigakorwo igĩtĩkĩra gũkorwo ikĩhũthĩrwo nĩ andũ arĩa augĩte marahũthĩra andũ ethĩ gũkorwo magĩthoga thayũ arĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtheria rũĩ rwa Nairobi mwena wa Soweto gĩcigo-inĩ gĩa Kayole. Nĩ orĩtie arĩa marakorwo magĩtindĩkĩrĩria mbeũ njĩthĩ mĩrũrũngano-inĩ matongorie na mũhari wa mbere na njĩra ya gũkorwo magĩtũma ciana ciao thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩyo. President Ruto augĩte we ena mũbango wa ũrĩa thirikari ĩkũhe andũ ethĩ mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ na nginya nja ya bũrũri. Maithira wa Nduati nĩ aratarĩria. Ati mnasema ni tutam ile kazi bila break, mnasema kazi bila. Icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Nairobi, President William Ruto athiĩte na mbere na gũikia mĩrũri ya kuorota atongoria a mũng'ethanĩro arĩa maragĩra kĩene ũtongoria wake, akĩrwo makenia atĩ we ũtongoria wake nĩ wa mĩaka 10 ya kũrutĩra mũingĩ wĩra kĩmurutio hatarĩ kũhurũka, akiuga ena rekondi na gĩtũmi kĩiganu gĩa gũgacagũrwo gĩthurano-inĩ tũrorete. Siasa ya ukabila, siasa ya fujo, siasa ya vita, ya kuharibu mali ya wananchi. Mimi nataka niwaambie hawa viongozi, we have no time for violence. We have no time for chaos. We have no time for ethnicity. We want to build our country. Anybody who has a plan for Kenya should tell these young people what plan they have for them to have jobs.
I have a plan. Let them come with theirs. Sisi Nairobi tumekataa siasa ya ukabila. Nairobi hakuna shida ya Mjaluo tofauti na ya Mkikuyu, hakuna njaa ya Mkamba ama ya Muluya. Wale wanajaribu kuleta siasa ya Nairobi ya ukabila, tunaambia washindwe. Ari mwena wa Soweto Kayole kuruguria barabara ya Savannah stage gicigo kia ubunge kia Embakasi ya gatagati, Ruto augite aria marorota thirikari ni aria marahuthira muingi na makiri andu ethi guthukia na kwananga indo. Wale ambao wanasema ya kwamba vijana waende wafanye fujo, wao wenyewe walete watoto wao waende wafanye fujo. Kweli ama si kweli? Mumeona watoto wa hawa jamaa wako ndani ya hii fujo? Mimi nataka niwaeleze, musikubali hawa watu who have no plan, they have no agenda. Hawajui tutafanya namna gani tuzalishe chakula. Hawajui tutafanya namna gani vijana wapate ajira. Hawajui tutafanya namna gani tuwe na matibabu. Lakini wanataka kutumia vijana wa Kenya kuleta furugu. Ona muingi ukionekaga kwaga mwihoko na uhoti wa President William Ruto kuhingia ciraniro, kadi ya thirikari nene yonekete gucoka kiharo-ini na urugari wa ciraniro njeru cia gwethera andu ethi mawira guku na nja wa bururi, oro hamwe na gukinyaniria tabarira cia uthii wa na mbere. Sasa sikizeni, sawa sawa, wale vijana 20,000 wanafanya kazi Climate Works. Nimesema hivi, kuanzia Jumatatu, kuanzia Monday, Jumatatu, tunaongeza vijana wengine 20,000 wa kufanya hii kazi. Kwa miezi mitatu ijayo, kuanzia mwezi ujao, tunataka kuongeza vijana wanaofanya kazi kwa affordable housing kutoka vijana 1,300 mpaka vijana 1,600 Kenya mzima. Ngirifotere Inoro TV ni Njitagwo Waithira Duati wa Mwangi. Your Excellency, this is the Kiwaithira ni ribotio kogene kwa ruhoge rwa guthurima mitambo ya umemerekia guku bururi-ini CAK ni rutindikitwo ni kamiti ya bunge ya bururi ya uigithia gukorwo magitararia gitumi gia kuhoria mitambo ya imwe kwa umwe hindi ya mirurungano ya Gen Z tariki 25 mweri wa gatandatu mwaka uyu. Murugamiriri munene wa ruhoge ruru David Mugonyi augete ni uigiririki wao gutigirira mawatho mothe ma umemerekia ni marumirirwo ona gutuika cira uyu ni uhanditwo igoti-ini. Maseo Adio wa Mureithi ni aratarĩria. Mururungano wa Gen Z wa tariki 25 mweri wa gatandatu mwaka uyu watigire Akenya nduma-ini kwa ibinda ria mathaa matanyibiire mathatu thutha wa mitambo ya umemerekia ya imwe kwa imwe ceceni-ini itiganite kuborio ni rubonge rwa kuthurima mitambo ya umemerekia bururi-ini. Mbere ya kamiti ya bunge ya wigithia, murugamiriri munene wa rubonge ruru David Mugonyi augite ona gutuika cira uyu uri igoti-ini ni wigiririki wao gutigirira mawatho ma umemerekia ni marumiriro. There was nothing that was shown in terms of the people who were killed. There is an incident where a police officer shot somebody on a live broadcast. If that media was not live, we will not have known who shot that young man. This matter being before court, I will not want to discuss anything further than that. Abunge aya merete Mugonyi nyundu wa kieba kuona nyumba cia mohoro ikimo wiyathi wa gutariria muingi mare marathi na mbere imwe kwa imwe magikuwa undu ta uyu waya gukeumiria bindi ya kithurano kinene. So let us not joke with the peace we enjoy today. Peace is paramount. You would rather be broke, have no money, but have peace. EG, we are approaching a very volatile election, where Kenyans are wondering, are we going to have a live streaming of results, electoral results, then all of a sudden there is a switch off. That is terrible. It can throw this country into total mess. Ibida-ini o riu Mugonyi ni aremetwo ni gutariria kamiti ino kiria gitumite rubonge rwa mitambo ya ukinyaniria rwa Telcom kwaga kumariba thire wa ciringi bilioni 4.9. Rubonge ruru rukiuga rumaireirie gwetia thiri uyu niguo kugitira kuthukia uboro wegi thirikari uria wibokagwo mitambo-ini ya ukinyaniria ya Telcom. Why you switched off media for Kenyans? Why are you not switching off telecoms? Telcom offers the government of Kenya
a very serious service, and they provide security-related services. So for that reason, and for the sake of national security, you cannot do switch off Telcom. Gĩikaro gĩkĩ nĩ kĩrarĩrĩirio nĩ kamĩtĩ ya mbunge rũbonge rwa kũthũrima mĩtambo ya ũmemerekia rũkĩenda gũgacoka rĩngĩ gũtarĩria mũigana wa mĩgũnda ĩrĩa wabici ciao cikarĩire kaunti-inĩ itiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi. Giumase na riboti yo. Nake mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩ athiĩte na mbere na gũkĩrĩra ikinya rĩa thirikari rĩa kuongerera thogora wa maguta. Atore Victor Kĩnuthia aratarĩria, Nyoro anyitĩrĩire atĩ wagi wa mĩbango mĩega ya thirikari nĩguo ũratũngia a Kenya ruo rwa thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩ ũmwe wa atongoria arĩa mokĩrĩire kuongererwo gwa thogora wa maguta, akiuga ũndũ ũyũ nĩ ũgũthinĩkania mĩtũrĩre ya Kenya makĩria. Koguo ũma wa ũhoro nĩ atĩrĩrĩ, harĩ betũrũ rita ya maguta Kenya, Mũkenya kĩrĩa kĩratũma arĩhe goro athiĩ kũgũra maguta ti ũhoro wa maũndũ ma haro ya Iran, nĩ maũndũ megiĩ magoti-inĩ maingĩ mũno maguta-inĩ. Orotete maabitha amwe thirikari-inĩ hamwe na ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa kũramata maguta EPRA atarĩirie atĩ ũndũ ũyũ umanĩte na mũgokoro wa kĩhĩri kĩa magoti marĩa magathĩkĩirwo maguta. Na nĩkĩo last year rĩrĩa maguta magũire globally, Kenya matiagũire, tondũ handũ ha maguta magwe nĩrĩo thirikari yoire kanya kau ĩkĩgathĩka igoti rĩngĩ thĩinĩ wa maguta. Angĩkorwo ena information ĩngĩ no agĩkorirwo thirikari ĩrĩa ĩratungata ti ya Kenya, tondũ mawathiri wa kari ya Kenya nĩ ũcio. Ũhoro ũyũ marauga Iran, kaĩ haro ya Iran irarwagĩrwo Kenya? Gũkorwo atĩ maguta matina cenji maragũire Tanzania, maguta matina batĩra Uganda, maguta mena raithi Ethiopia, maguta mena raithi Rwanda, gũkorwo atĩ Kenya nĩ tũrerwo ũhoro wa haro ya Iran. Nĩ mathiĩ matuonie kaĩ haro ya Iran, kai ballistic missiles icio iragwaga gũkũ Kenya. Ũhoro wa ma nĩ atĩ magoti nĩ maingĩ mũno marĩa a Kenya marakuo ũhoro-inĩ wa maguta. Oroho nĩ okĩrĩire thirikari nĩ ũndũ wa nyota nene ya kuoya ngombo ĩtekũrũmĩrĩra mawatho. Thirikari nayo yoire mbeca icio ĩgĩcuria bengi irĩ koratero na magĩkomba ciringi bilioni 175. Na harĩ bilioni icio 175 nĩ ngwenda kũria waziri atĩrĩrĩ, no wasainire thiri ũcio. That's number 1. Namba 2, njoherera nĩ mbeca cigana. Namba 3, nĩkĩ kĩratũma mbeca ici cikoywo na njĩra ya thiri, kwaga gwĩkĩra mbeca ici ibuku-inĩ rĩa thirĩ wa thirikari. Arĩtie mwena wa Gĩtuto Kĩharũ hĩndĩ ya mũcemanio wa kũngania mawoni ma mũingĩ megiĩ gwakwo thukuru wa gũthomithania kothi cia moko wa Kenneth Matiba. Andũ arĩa me thirikari tafadhali, tutikarore o rĩu, reke tũrore bũrũri witũ kahinda karĩa gagũka nginya karaihu. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gĩtuto Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Egio Victor na riboti ĩyo. Kĩama kĩa DCP nakĩo nĩ kĩrugũrĩtie ahũranĩri a iturwa cia ũmbunge icigo-inĩ cia Banisa na nginya Malava thutha wa commission ya IBC kana makomishona IBC gũkorwo makĩhĩtithio. Eden Mohamed ũrĩa wakĩrĩkirie arĩ wa kerĩ hĩndĩ ya gĩthurano kĩhĩtũku mwena wa Banisa nĩ amũkĩrĩte irathimo cia DCP na augĩte ena mwĩhoko wa kũhotana thutha wa President William Ruto kũnyita mbaru mũhũranĩri gĩturwa gĩkĩ wa kĩama kĩa UDM. Munini wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP augĩte atĩ marabanga ndama cia gĩturwa kĩa ũmbunge mwena wa mbere ya rũgongo kĩrĩa metĩkĩtie nĩo makahotana o magĩkaga mathabu ma ũrĩa megũkorwo makĩgucĩrĩria kana makĩharĩria mbere ya ithurano nini wona amemba ao arĩa mathurirwo na kĩama kĩa UDA matiga wĩra nĩguo macoke kĩharo gũthurwo na kĩama gĩkĩ. 2 MCAs and all the 6 parliamentary by-elections. We are going to field candidates even in Nyanza region. I want to assure DCP and all the members that Banisa constituency will be the first constituency which will be delivered on this new party called DCP. I'm happy at this point to have joined
the DCP party. I subscribe to the ethos of the party. The party is built on the background of listening to people, kusikiza wa Kenya. Toboto ikirie rigi gukinya hau tukinyete ono twacokererie tugutware iharo-ini. Muriwega, igitagwo Ngugimu Tereba na nguwa na matatu cia Juja Farm. Na riu muthenya umwe ndwira ni ndaicemanirie na andu a Fahari maumite gutwara andu saiti. Kimoria kae mukina migunda na guku makinjira ato ni ndakiri na thiri makiendirira namba yao. Andathie ngimahure makinjira njere wabici-ini ciao. Riria ndathire kuu ngigwa ndakena muno ngiona kionekithia kwa na kiroto giakwa gia kwigwatira ga front ngita gakwa nigakinyanira. To ni maheire payment plan njega ya kuriha o kahora. O nawe no igwate broti goko Juja na thogora wa 499,000. Broti ici tukoirigire ni kingi cia concrete twagotemera barabara wega na cine gataitu kamwe tuhurire thimo namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Naivas Building, third floor, office number 27. Fahari Homes twe sawa. Ruiru Mabati Factory, kambuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku ũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Jetagwo Paul Waiganjo, Ruiru East Kamakis Phase 5, kuria tuli na broti kundu ungiura na wake o hau. Thogora nĩ 999 na nĩ freehold title deeds. Deposit nĩ 200, balance no urihe na meri 6. Oho twina a new project kurigania na Murang'a Girls Secondary kuria mwena wa Kiharo constituency. Thogora nĩ 350, deposit nĩ 100 nayo balance no urihe na meri 6. Kwa uhoro makeria tuhurire thimo namba 0721 077 077 kana tusherere Jewel Complex Roysambu, second floor kurigania TRM. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Howdy cowboys and cowgirls, muthenya wanyu wi haha riu. Kurera kalenda yaku tondu tariki 26 mweri wa Julai, njira ciothe cia country music igakorwo cierekeire Gong Race Course gukungwira muthi wa International Cowboys and Cowgirls Day. You got to know when to hold. Harĩria iratu ciaku na ngũbia yaku ya Setson, nĩamu nĩ tũgakorwo tũgĩkũnengereria nyĩmbo cia aini megatũ a country music kuma kũrĩ aini arĩa wendete, Sir Elvis, Gianna, The Urban Cowboys na aini angĩ ingĩ tũtangĩrĩkia magĩgũthuthĩra. Mwago ũyũ ũgakorwo ũgĩterefoni Jeff Koinange na Cairo the Countryman. Wĩgwatĩre tigiti waku kuma Ticket Sasa. Tũgakũmemerekeria mwago ũyũ ĩmwe kwa ĩmwe kuma ceceni ya Citizen TV na Inoro TV kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Wĩharĩrie kwĩrorera tabarĩra mwaki ĩgiĩ ũgĩ wa ũrĩmi. Magetha Smart. Turakunyita ũgeni gũkũ kwa Magetha Smart, kuria ũthundũri ũcemanagia na ũrĩmi. Ũkũjĩte mũrĩmi wake? Nyitanĩra na Nyambura wa Kabuĩ akĩiga hũranĩri ratiri-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa hakiri na icoka. Vitamin ĩrĩkũ ĩkorwo ĩigũrũ mũno thĩinĩ wa maembe? Vitamin A. Rosemary niwe wamenya. Hihi wĩna kĩrĩa kĩrabatarania kũhotana kĩheo? Arĩmi ndĩmũrire ũmũthĩ tũkire thĩinĩ wa tabarĩra ya
Omuthenya wa Juma thaa 2:30 cia utuku o guko kwa Inoro TV. Etocokeria tugutwara iharo-ini thirikari kuhitukira ministry ya mathako ni iraneire gukana kunika kiharo kinene kia Nyayo thutha mbitika cia CHAN mwaka uyu. Akiaria na andikia mohoro minister wa mathako Salim Mvurya umuthi ningi ni ongereire ati iharo cia Kasarani Annex na kiria gia Police Sacco ni gukorwo ikiambatirio ikiro thutha wa CHAN niguo ihote gukorwo igithakagirwo ngucanio cia ligi ya bururi. Mbitika cia CHAN iria ikanjĩrĩria tarĩki 2 mweri twerekeire wa kanana mwaka ũyũ nĩ ihingũrĩte mĩrango ya mawega kũrĩ a Kenya makĩriũka na yumirie kĩharo nĩguo meyonere mbitika ici na makĩria kũnyitĩrĩra timu ya Harambee Stars. Because many people look at the football, but we are also looking at the profile of our country positively. We are also looking at the inspiration of the economic system. So we are ready to host CHAN, and we have put everything in place. Some small issues remaining, but we are working very closely with the government and FKF to ensure that nothing goes wrong. We don't want to repeat the mistakes of the past, because it will be very bad to fail to organize a tournament 3 times. Na muthio rugamiriri wa muthanko wa tutaru gitaro-ini kia Afrika riu urouga ni ugukorwo ugithi na mbere na gutambia na gutheremia muthako uyu niguo ukorwo ukimenyekana ni andu aingi thiini wa gitaro kia Afrika. President wa Afrika Belabas Elmamo ahithuritie umuthi riria mashindano maya maingirire muthenya wa gatatu mwena wa Sagana thiini wa kaunti ya Murang'a. Kiama kia muthako uyu guku bururi-ini gikiuria a Kenya kuhimbiria kuona ni muthako uri na mieke miingi makiria gatagati ka mbeu njithi. I'm here for the African Championship, of course, the first one for this great nation, the Kenya, and we hope that the next year we will have an intercontinental championship, and in the same time a second African championship. I would like to really thank the President of the Republic, Dr. Ruto, and the State Ministry of Sport for financing this event fully. So apart from that, I would also like to urge fellow Kenyans to turn out in large numbers, especially the weekend when we're having all the other finals. Thaigire ti ndagika 14 no hau niho tukinya mohoro maitu ma Inoro hwaini muthia. Mohoro mangĩta mũtugo ũkũmamũkĩra ona ciahanda thaa 3 ũmũthĩ arĩ mũthenya wa taũkĩrwo nĩ mohoro ma taũkĩrwo. Stanley Kenyanjui niwe tuma nake arĩ mũmemerekia witũ na ũthiũmĩ rwa taũni na njĩra ciĩko. Itagwo Mũriũki wa Mũcoki tucemanie ithaa rĩu.